Ni mugunda-ini wa eka ngiri 16 wa Kakuzi uri kaunti-ini ya Murang'a uri thiete na mbere gutuika kihumo kia ndugamano hiu gatagati ga kambuni ino iking'ethanira na aikari undu umwe na aruti wira ayo. Ndugamano ino riu igathie na mbere na gwithegea riu kambuni ino igithitangirwo macira 45 maingi mamo mandikithitio bururi-ini wa Ngeretha kuria kambuni ino ikoragwo na wabici ciayo nene. Kakuzi has lost some of its biggest UK market last year, especially in the wake of media reports on its nefarious behavior towards its host communities and workers. These members had suffered grave harm in the hands of security guards. This harm ranges from rape, killings, sexual violence and assault. Ona thegi ya kambuni ino gukorwo ikimathira umithio wa ikiro cia iguru, aikari aria marigiciriye mugunda uyu makagwetwo guthio na mbere na kunyaririka ni ukia uria ni wa ikiro cia iguru aingi ao makiyumiria kugeria gukinyira kihoto kiao makihuthira gikundi gia kuhuranira ihondo cia mundu gia KHRC. Gunda ni matuingiire njira na kayaba makihanda magicoka magitulere nugu na theru na nguo iria iragia andu magithie mugunda-ini wa Delemonte utuku. Handu ha guthamia andu othe hani meke balloting nigetha riu mundu athie agakio oi matiekire uguo moire process ya guthamagia andu eri. Aikari aya makagweta mathina maingi maria makoretwo magitungana namo moko-ini ma Kakuzi. Tondu hindi ya tukomboraga nyumba ri ciana citu ikaga githomo ri ithue tutiona ta twi Kenya iria i Kenya tuona ta twi Kenya ingi. Thegi ya kambuni ino gwatho mwaka mwihituku kuhingura barabara ithatu cia gutwikanagirio ni muingi undu nduri wakinyanirio kuna riu aikari makirigicoka thabari cia kuraya kumira matura-ini mao. Tondu na ithue handu hakuita Wanjikuri uria wandika uria wiragwo Wanjiku ithue twitaga Wangio tondu ni twagirwo biu. Kiha kinene ni ati riu kambuni ino ikoretwo ikinyitanira na wathani wa matura guthagathagia muingi wa gicigo giki kuria mendekithia maria maheanwo ni thirikari matakoragwo magikinyanira. Tariu micemanio mathondekete iyo maracemania marathura andu aria matandikite petition niyo marenderera andu aria twina petition iri tukarega kuheo hinya. Wanaopotosha hata serikali iliyoko Kakuzi iko mikononi ya Kakuzi. Wagarari wa mawatho maya mothe hari kambuni ya Kakuzi ukagwetwo gukorwo kihanika thegi ya honge itiganite ta kamiti ya ugai wa migunda ya NLC undu mwe na ministry ya migunda gukorwo irutite watho wa gukinyaniria kihoto kia aikari kiria ni hamwe na kumagaira icunje cia migunda. Tumekuwa watu mwao miaka nyingi, lakini sasa tumechoka, tunataka mashamba yetu na lease asitarenewiwa bila tujarudishiwa mashamba yetu. Ours was kubadilishana shamba na Kakuzi, lakini ahadi hiyo haikutimizwa na tukarudi tukaibiwa shamba ekari 500 iliyopewanwa na Director Hartman. Riu gikundi gia KHRC ni kiranire kwaga gukira nginyagia riria aikari aya magakinyirwo ni kihoto kiao. Handu-ini ya Kameme TV ritura kwa ni Bataru wa Mwangi.